Aciari na arutwo makoretwo na wagagu wa kana thukuru ni igacokereria mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete kũrũmĩrĩra mugomo ũrĩa ciama cia arutani na na KUPPET manĩrĩire makĩhĩta kũiga mĩro nginyagia thirikari ĩkinyanĩrie mendekithia mao. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa Kenya School of TVET, Minister wa Gĩthomo Julius Migos augĩte kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC na ciama cia arutani na KUPPET na thutha wa gĩikaro kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũthaganio ministry nĩguo ĩkaheana mwerekera wĩgiĩ kũhingũrwo gwa thukuru mbere ya kiumia gĩkĩ kĩinĩkĩrĩire. TSC has already started engaging with them, and I think they're going to have a meeting either tomorrow or on Wednesday. So towards the end of the week, we should be able to tell the nation where we are with respect to the strike. We are trying to ensure that we avert the strike, because this is the third term. Children are going to school, others are going to do exams. It is not a good time for us to have a strike. Migos augĩte mendekithia marĩa arutani marĩ namo nĩ mabatie gũthikĩrĩrio, na ũguo thirikari nĩ kunanĩra njung'wa nao na maiguithanĩrie maũndũ marĩa thirikari ĩkũhota kũhingia kwa ihinda rĩrĩ na ũmetĩkĩre gũteanĩria mugomo. The issues that the teachers are raising are legitimate concerns, but the challenges that the government has are also legitimate challenges. So we have to sit together and have authentic discussions to come to a reasonable agreement to ensure that the strike does not take place. But we are committed to ensure that the strike does not take place, and we will do everything possible to ensure that the teachers' concerns are addressed and will agree on what to do going forward. I cannot tell you the answers now until we do the engagement. Na ciĩgiĩ ũritũ ũrĩa ũrĩho wa marĩhi ma bithi kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra university kiumia tũrorete, Migos augĩte mũtaratara ũrĩa thirikari yagathĩkire wa gũteithĩrĩria arutwo gũthoma nĩ wa gũtigĩrĩra arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete matiratunyũkithio kanya ga gũthoma. Akiuga arutwo arĩa mandĩkĩirwo bithi aciari ao matangĩona marĩ na mweke wa gũcokera ndũmĩrĩri iria maheanire nĩguo thirikari ĩmateithĩrĩrie gũthoma. Already collecting on those issues. Some of them we've already responded, but once in the next 2-3 days, we'll have a response, a discussion, and the large amount of money is being paid by government. So the universities, some of the universities have already taken students even before we do that. They're already in place. There is nobody who wants to lock out students. So believe me, everybody is going to get a chance to be in class. For instance, you are in a private school, a private academy, but now circumstances have changed. Maybe your parent has lost the job, so they are not able to do that. We bring that in the portal and we deal with it, so that the response is done and then you go back to school. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.